ati urugari wa nyondo ndutherukagia ngwaci urugari wa nyondo ndutherukagia ngwaci igetwo karejo abu na gukungwiraga ni kwa Kikuyu vibes ha? Kikuyu vibes guku tukoo tukiaria ciegie ugikuyu maundu maria manini tui maria mangitugathomithania tondu guku tugaga it's Kikuyu with a vibe ha? Na namenya marika maya manini muti uhoro wa thimo uhoro wa dai mau mothe na nikio rimwe guku ni tukahatuka muririkania tugakorwo na conversation ya ukuria atiriri hihiri ni thimo iriku ya ugikuyu uhuthagira muno thiini wa muturire waku ta riu ino ndirathoma hari no mundu umire na kuu andika page ini ya fulani uga urugari wa nyondo ndutherukagia ngwaci urugari wa nyondo ndutherukagia ngwaci nake mundu na nikio ndirauga ndire na makara ni thimo ya ugikuyu ati urugari wa nyondo ndungitherukia ngwaci ndire na ma nii niko mundu ndathoma na nikio ndihatukorwo tugithomithania unjiire atiriri hihiri uri waigua thimo iyo ati urugari wa nyondo ndutherukagia ngwaci na riu hena mundu wandikire uga atiriri akiuga hena auma na anja ya thimo iyo auga kindu kingi gikagwo ni riri ihehagia gathara mwaki akiuga ihehagia thurari thurari kathara mwaki ni thurari akiuga urugari wacio uhehagia thurari ndikwaria muno ndenda unjire atiriri mwiroreri wa Kikuyu vibes ni thimo iriku uhuthagira thiini wa ugikuyu o muthenya o muthenya ni njue hena thimo iria uhuthagira ndenda gukorwo tukiaraniria unyandikire hu unjire thimo ino ni uhuthagira thiini wa ugikuyu maingi muno na tondu reke ngwire thimo ni nyingi thiini wa ugikuyu na ndiramenya wewe wina ciganona no ndenda gukorwo ukinyandikira imwe unjire ino ni thimo kaingi uhuthagira ugikorwo ukihuthagira ote didout ndangigicokera ri noguo no ni hena thimo njugaga na ni uhuthagira kaingi muno thiini wa magira makwa yugaga kugeria nokuo kuhota iyo ni thimo ikoragwo ngithii nayo kugeria nokuo kuhota hena thimo iyo ni uhuthagira muno ni undu wa kuni encourage atu muthenya wa muthe ndageria rucio no uhote na hena ingi itauti ndangimiigirira muno tondu ni mumiui ndi utinda ngimiigirira muno na ni thimo njiraga andu aingi muno makaona ta atari ma no hena thimo ingi mugikuyu ugire mwikirwo ati kahuaini mwikirwo ati kahuaini ndagaga boni itina ndinauga niki mwikirwo ati kahuaini ndagaga boni itina aria kwangetwo karacio habu nyandikira hau unjire ni thimo uriku hihi uhuthagira thiini wa muturire wakwa kana muturire waku nyandikira njira njira like let's have this conversation ketuko tugithomithania uhoro wa thimo nigetha muthenya uki tukorwo tugithomithania uhoro wa gwata ndai ndagwata ndathiu ndathiu na mbetema mutiu ndatigo gitoga ndikwenda kuganja nyandikira hau ni thimo uriku uhuthagira thiini wa muturire waku ria kwangetwo karenjo wabugu kinya hindi ingi mutikindu ni mwenenyaga.